Wonjoria thoko-inĩ ya Ruaka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũcokereirie thutha wa mĩhang'o ya kũhuhĩra thoko ĩyo ndawa gũtirĩhwo, na andũ 89 arĩa maraikaraga nyũmba ĩrĩa yaikaragwo nĩ andũ arĩa 4 marwarire homa ya COVID-19 gũthimwo na kuoneka matirĩ nayo. Maumĩrĩra ma ithimi cia akombori 82 nĩ cionanĩtie atĩ matirĩ na homa ĩyo, na acio angĩ 6 metereire maumĩrĩra mao. Nyũmba ĩno ĩgũ-continue ĩgĩikara quarantine nĩgetha andũ acio maikare thikũ 14 nĩguo magacoka kũhingũrĩrwo na tũcoke tũke tũhũre ndawa nĩgetha rĩu mahote kuma na makaheo rũtha rũu nĩ surveillance team itũ na national government. No kuona ũgwati wa kũgwatania homa ĩno ndũrĩ ũrahuka, Nyoro augĩte atĩ endia a mĩarĩro matikwamba gũcoka, ĩndĩ no kwa ihinda inini thirikari yambe ĩthũrime maũndũ ũrĩa maikaire. No nĩ tũrathondeka kuma ũmũthĩ nĩ tũkũhũra ndawa mũcatha, tondũ mũcatha no haha, na twambate nginya kũrĩa gũgwĩtwo Karuri Banana na tũcoke Ndenderũ. Nao makĩria ma andũ 200,000 nĩ mathimĩirwo nyambo-inĩ cia borithi iria cirĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nyoro akiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno kũnyihia kũhunja kwa mũrimũ ũyũ. Nĩ tũrenda ona ithuĩ tũingĩre thĩinĩ wa mũbango wa mass test, tondũ ũguo rĩu twĩ hakuhĩ na Nairobi, ũguo nĩ kuonania hihi thĩna ũrĩa mbia kuma Nairobi ũrĩa ambĩrĩria gũka na gũkũ. Nyoro augĩte thirikari yake nĩ ĩraranĩria na thirikari nene nĩguo kũhe kamweke aruti wĩra a tabarĩra cia bata kũhetũkaga nyambo-inĩ cia borithi hatarĩ na mĩhĩnga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.